Be with us now and forevermore. Amen. Timu ya muthako wa Taekwondo irikoragwo na kambi yayo mwena wa maai-mahiu Naivasha kaunti ya Inooro Jumatatu kiumia giukite yaya kwaga guthie bururi-ini wa Ethiopia kunyita itemi hari mbitika cia muthako uyu kuria manyititwo ugeni. Timu ino ikoretwo igithii na mbere na mehariria mayo mwena ucio no riu ni amaku kuona ati kiina kiria kirabatarikana kia muigana wa ciringi milioni 1,800,000 ni kiagite. Irabatara kigina kia milioni 1.8 iria cirabatarikana iria cigakorwo cigihota gukita competition na ginya accommodation ya 7 days. Timu ino selectedwo after kuoneka timu ino hari undu ingika na timu ino ino hoti. Morito maya kuringana nao macungiriirio ni gukorwo meyandikithitie na kiama gia kimabururi kia International Taekwondo Federation Kenya no kiama kiria kiramataga muthako ucio guku bururi-ini ni World Taekwondo Federation Kenya. ITF Kenya International Taekwondo Federation due to the process ya registration tuika ku register not to process ine ya gutuika registered. Kigina giki kirabatarikana niguo kurugamira timu ino iria igutwara athaki 20 a ikiro ngurani hari mbitika icio cia kiumia giukite. Kiumia kihituku utongoria wa kambi ino ni wathaganirie harambe ya gucokaniria kigina kiu no mahotirwo kungania ciringi 50,000 tu undu uria riu utumite maikie ritana kuri thirikari na andu a wendi mwega kumateithiriria. Tukwihoka thirikari ni gututhikiriria na jumbera twina okone kuria macinani okone ta kuria girigil okone ta moridati ward adogoria twina tukumarira tugereti kumarira matunyithirire o uria kungihota. Meririria ma ngoro ciao ni kuona kigina giki gikioneka niguo mathie manyite itemi mbitika-ini ici kuona ati iheo iria menacio nicio ciatumire maheo mweke uyu wa guthie bururi-ini wa Ethiopia. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Kamau wa Mushiri.